Ituria kihanĩrĩthiĩte na mbere kũgũmĩra bũrũri wa Kenya kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ Prime Minister wa bũrũri Raila Odinga. Kĩroko kĩa ũmũthĩ arĩ bũrũri-inĩ wa India kũrĩa aramũkĩraga ũrigitani. Ũrĩa warĩ president wa kana wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta harĩ ndũmĩrĩri yake ya macakaya aririkanĩte thabarĩ yake na Odinga mbere ya ngeithi cia handshake. Akiugonire mũtongoria wendete bũrũri wake na ũrĩa weharĩirie kũiga bũrũri mbere ya mabataro make kĩũmbe. Uhuru athiĩte na mbere kuuga nĩ oretwo nĩ mũrata wa hakuhĩ na mũrũ wa nyina. Nĩ gũtũũra nyotagĩra mĩario yao ĩrĩa ĩrakoragwo ĩrĩ ya kũhingũra maitho, ya kuona kabere na ĩrĩa ĩrarĩ ya kuma thĩinĩ wake. Ũrĩa warĩ mũnini wa Odinga gĩthurano-inĩ kĩa president kĩa mwaka wa 2022 Martha Karua augĩte akinyĩirwo nĩ riboti ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa Odinga na kĩmako kĩnene, na gũtũũra mũririkanaga ta mũtongoria ũrĩa ehotete kũhũranĩra Kenya, njamba ya wĩyathi wa kerĩ wa bũrũri ũyũ na mararĩ na kĩoneki kĩmwe gĩa Kenya njegeri na ũigananu. Ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua augĩte ona gũtuĩka matirĩ makorwo mwahũ ũmwe wa kĩũteti, arĩ na gĩtĩo na ũhoti wa Odinga kũũmba kĩama kĩrũmu gĩa kĩũteti na kĩrĩa kĩhotete gwĩtiria ithurano 4 nene cia kĩbũrũri. Rigathi augĩte Raila nĩ njamba gũtũũra kũngũagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Nja wa bũrũri, president wa Tanzania Samia Suluhu Hassan augĩte ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro nĩ ũrĩtwo nĩ mũtongoria njamba na ũrendete thayũ na kĩhoto na wendo wake ũraiguĩkĩte gĩtarũ-inĩ gĩothe kĩa Afrika. Suluhu athiĩte na mbere kuuga rĩrĩ ti igũtha tu kũrĩ bũrũri wa Kenya, ĩndĩ nĩ igũtha kũrĩ gĩtarũ gĩothe kĩa Afrika. Prime Minister wa bũrũri wa India kũrĩa Odinga aramũkĩraga ũrigitani Narendra Modi augĩte atigĩtwo na kĩeha kĩingĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Odinga, kuona ararĩ mũrata wa hakuhĩ wa bũrũri wa India, ũndũ ũrĩa ũronekete kumana na mĩhang'o yake ya kũgeria kũgacĩrithia ũrũmwe gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na India. Gũkũ bũrũri-inĩ atongoria kuma ikĩro itiganĩte nĩ mathiĩte na mbere kũruta ndũmĩrĩri ciao cia macakaya, kũrĩa aingĩ matũgĩrĩtie ũtongoria wa Odinga ta gũkorwo ũrarĩ wa kũiga bũrũri mbere ya mabataro make arĩ kĩũmbe. The sun has set on a true patriot and a nationalist, an indomitable and resilient fighter for democracy, justice and prosperity, who has been the leader of the progressive movement in our nation. Kenya has lost not just a politician, but a revolutionary, a visionary, and a singular force whose shadow stretched across the most consequential 5 decades of our history. At the Council of Governors, we consider Baba the father of devolution. He speaks devolution, eats devolution, sleeps devolution, and the only way we can honor his spirit is by fully implementing the 2010 Constitution around devolution. Mala kijana alipoaga, yule mtu ambaye amekuwa kiongozi wetu wa siasa amekuwa Raila Amolo Odinga. Hata mwaka wa 2022 mimi nikikuja katika siasa, yeye ndiye alikuwa kiongozi wetu kwa ule muungano wa Azimio. Gĩrivotera Kameme TV, Jitogo Mwaura, Wagunya.